thakame ndiri ho tha ici thakame yahuthikire kuhura ciugo cia Jesu muhuri ciugo cia Jesu nicio citheragia mundu ti thakame yake wa mbere thakame ya mundu tije ndibatie kurutwo riu imaramari pagan doctrine kana rutani wa ihe wokire gukindira Jesu ni mundu na ni athinjirwo thakame ya Jesu kana tuge thakame ati niyo ihonana yani niyo itumaga tuoherwo kana niyo itheragia mundu ndi kana andu ni makorwo makimenya ni watho ngikora kuhana uguo ni kumenya wagira watho-ini niguo kumenya atiriri angikorwo ni uguo watho ugite basi Jesu ti mundu no angikorwo ni mundu basi ndarutirwo no eri andu injiri ya Jesu ata kuhunjia Jesu ni kuga Jesu ni ariokire iyo ni injiri kuga Jesu ni ariokire tari kuringana na Musa ni ndie ndatharia no kuringana na injiri nginya umuthi no niguo by the injiri ni ndito ndamugeithia erori aitu ni mwageitheka ni ndi mwega muno njitagwo Simon K karibuni sana ndimunyite ogeni thiini wa platform ino Ngai atuheire mwaka mweru ni njui ni uramutwara wega na ni njui Ngai ni akumurathima na ni akumwika maundu manene tondu etagwo Ngai uguo ndugakue ngoro na ikoro mwaka ucio ngi ni kurathukire mwaka uyu ni njui Ngai hamwe nawe wega no kwirathira maundu mega na kudeclare maundu mega so karibuni sana ngwire maundu maiganona wa mbere ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na riu ndirona ndigitie tofroti twingi tule ndirakwithite twi haria ramini toto ndirakwendagiria ngirigana ria 8 wihike na ihenya last year no kondo na kiona chance ya kugea na gafroti gura riu murata wakwa kwanza icio cia ramini icio he broti ndirikanaga twendirie ci handu ramini twendagia ngirigana ria 50 na he mutumia wanjirire ni akwenda kwendia broti iyo twathi tweka research twaigua ria broti ciumaga 450 na no igua gurite 150 ona ku ni no kumaka ndamakire agikiendia na akihota gukwamuka athine ni kari ari nako uguo riu taici ndirakwira Ciramini Garissa Road Ciramini ni broti cigukura na rate nene muno na hena town ye hau uguo ni handu ngigura wenda gwaka to nyumba to gukomborithia gwa guikara you can do that na no ciringi ngirigana ria 8 na oho ungenda kuriha na thire ciguka 200 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 oho ndirakwirite ati ungikorwo ni urabatara mugunda ikemwe na hau kianda twina handu turendia mugunda ikemwe na to ikemwe iho hena mugunda we ungienda ikemwe ungienda nuthu ikemwe ni ciringi 700 na hihi ungikihura thimu no tukiarie niguo ungikihura thimu no twario tinirio kindu kinini wenda nuthu ni ugutinirio nuthu na ku ni kwega no urime no uhande no wige mburi ni kwega muno uguo giko no wende kurima hura thimu iyo 0715 99 99 09 undu cio ngiguririkania twi January we hawe na ni wendaga hihi guthoma uhoro wigi video shooting video editing film production graphic design DJing no wende gutwika DJ no wende guthoma maundu megi animations IT da kulire guku ni kuongiona the best tondu gwiraga ithui kiria twikaga tumikaga sure ni tweka kindu gitagwo hands on training ati mwalimu na student hau aramuonia maundu mothe uria mahana akamuhe skills wega practical twikaga maundu mothe practically uguo wikorwo hi wina mwana waku wi hau wina mwana wa sister yaku wa brother yaku wina cousin yaku murehe guku tumuonia maundu maya na ndimwiraga taru maundu maya megi film video digital marketing digital journalism maundu macio mothe they are very marketable right now ni uru muno ma ukorwo mwana waku arikirie thukuru aikarite yo hau ati ndumenyaga kothi iri ukamutwara na twi haha undu tungimuonia oke athome na mieri 3 mieri 5 mwaka umwe na mundu ucio akorwo akiani mbeca ciake kari andu igana twathomithirie guku ona riria tutatangathaga and right now they are making good money agiona ni magurire ngari cio ni mekuaga na ndiramuhe stories za jamba na waambie ukweli kabisa because maya ni maundu mekuo maria mararia thaici uguo ri reheja ndwanyu guku rehe ciana cia nyuguku arikia tukamuhe certificate ndagwika diploma no ku enroll for diploma ciana iria cirarikirie thukuru
form 4s simualete huku tuwafundishe hizi vitu. Ona angĩgĩũka athome gũkũ kũhũra mbica, athiĩ campus akambĩrĩria side hustle ya kũhũraga andũ mbica, akathũkũmaga na njĩra ĩyo kahena thĩna. Agĩũka athome ũhoro wĩgiĩ kuoya video, athiĩ campus kũrĩa agathiĩ akahũthagĩra ũndũ ũcio wĩ side hustle. You see? So tũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724333313 tũbundithanagia wega mũno na andũ very professional, na ndĩmwĩraga tũtibundithanagia na Gĩkũyũ, na waigua ngĩtangatha haha na Gĩkũyũ aca. So mwĩ karibu sana, tũhũrĩre namba ya thimũ 0724333313 na mũtikagĩthenge hau na mũthiĩ na mbere gũsubscribe. Yes, karibuni sana, nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ haha twĩna Nabii Rusho Mwangi. We nĩkĩ asa Nabii aca eheria nĩ na maũndũ wa nonire mũndũ agĩka atĩ haha akĩhonio we akĩhonio kĩrĩa ekĩonje nĩ arathire we ndiũĩ no atwĩrire na mũndũ abatie kũhonio athiĩ wega kana abatie gũthiĩ inainĩte ũũ ka kũhonio nĩ kũhonio kũhonio nĩ kũhonio atĩa Ngai akai angĩkũhonio coke wĩke atĩ ũguo atarĩ ũhonio biũ na no ũhonio ake kwĩ maũndũ maingĩ tũtigana na maũndũ macio wĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ na ndiekena nĩ gũkũ host gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ although nĩ ũrora mũno nĩ mĩhang'o hapa kure na kenjuge wĩra no ũrathiĩ na mbere nĩguo ona Roma yehĩta na njĩra ĩmwe nene mũno no andũ nĩ marathiĩ manyitĩte ũhoro na andũ angĩ magathiĩ na mbere gũtukanĩrwo naguo ũgathiĩ ũkĩhingaga atĩ andũ arĩa aganu magathiĩ na mbere kwagana na gũtirĩ wao kamenya gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ thĩinĩ wa Daniel 12 na andũ arĩa magĩathĩrĩirio muoyo magathiĩ na mbere gwĩkumutha magathera gwĩkumutha ti mũndũ atĩ aikarĩte handũ karũinĩ na thabuni na omo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcoka ciĩko-inĩ iria njathane na icio nĩcio itheragia mũndũ nĩ njĩrĩga gũkorwo ndĩ na gabara hanini hanini mũndũ akĩnjĩra atĩ twĩ antichrist atĩ tondũ nĩ tũroiga mũndũ atheragio nĩ kiugo ona nĩ he mũhunjia wanjĩrĩte ũguo handũ wa thakame handũ wa thakame na tũngĩkinyĩra mũndũ ũcio hanini ũguo ona ahũrwo rũhĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ tuge nĩ twetĩkanĩrio mũthĩ mũndũ atheragio na thakame nĩguo mũndũ gũtherio nĩ thakame wa mbere mũndũ ũcio aruta ũhoro ũcio mũndũ atheragio nĩ thakame kiugo-inĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Arabi 17 nĩ ũkuona mũtikarĩage kĩndũ gĩothe mũtikarĩage nyamũ na muoyo na thakame to thakame nĩyo muoyo wayo na muoyo na ndĩmũhete thakame ituĩke ya horohio koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thakame nĩ theragia bado tũrathoma watho-inĩ ti kiugo gĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nĩ wanyita na hĩndĩ tũgũthoma ũguo ndĩkiuga kĩndauga kĩ Arabi 17:10 na rĩrĩ mũndũ o wothe 11 nĩ gũkorwo muoyo kĩanjanja 10 oyo ngwanjĩtie na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgũkorwo arĩ wa nyũmba ya Isiraeli kana wa ageni mũtũranĩtie nao ũrĩa ũkarĩa thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ nĩ ngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũrĩa thakame na nĩ ngamũingata ndĩmũthengie kũrĩ andũ ao nĩ gũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame nayo na nĩyo ndĩmũhete igagwo kĩgongona-inĩ ya kũhorohagia mĩoyo yanyu nĩ gũkorwo thakame nĩyo ĩyohoragĩria nĩ ũndũ wa muoyo
uria uri thiini wayo koguo riria ndi kana andu ni makoro makimenya riria maroiga ati thakame thakame ya Jesu kana tuge thakame ati niyo ihonana yani niyo itumaga tuoherwo kana niyo itheragia mundu ndi kana andu ni makoro makimenya ni watho ugite uguo tondu wahota kuigua mundu akiuga ni thakame ya Jesu no ndoi watho ukamenya kiu ni kimaramari kirenda kuingirira ndirisha handu akingirire murango ni tondu atiriri ungimenya na njira ya watho ati ni thakame ihorohagia ngikonyita ungimenya ni thakame ikagethe ihorohagia he maundu maingi muno ungitaukwo yani ungithigera thini wa watho he maundu ukumenya number 1 Simon ukumenya ukuhorohia atia ni mehia mariku ni njira iriku urahuthira ni nyamu yothe ndikanyita tondu na bunda ndiri na thakame no inde twari uhoro wigie thakame niguo horohagia ndigwiciria undu ucio no tuugi uguo no ngira uguo mundu utari wa watho ungibundithio hatari watho uguo ni ukuya thakame ya kindu giothe example thini wa thakame ici cia kuhorohia hatiri thakame ya mundu ndika Simon uranyitani ati ndiroiga thini wa thakame ici ciiragwo ati thakame yo werwo ati ni ndamuhe nigetha horohagia kuhorohia na kai yorire kuhorohia tathikiriria that 12:1 ifuku ria gucokerithia mathani weri ndukana hoye Ngai waku uguo ni gukorwo nduriri icio itoire ciikaga ngai ciacio maundu mothe maria mari thahu mathuritwo ni Ngai tondu onao ario acio ona airitu ao ni mamacinagira ngai icio ciao na mwaki koguo Ngai aragiria mutiganeke mitugo ya nduriri na nduriri icio ciikaga atiriri ni cirutaga ciana ciao magongona na Ngai ni aragiria andu ake matigekage uguo koguo nona igongona bado ria mundu ritinetikirwo ko Simon to thakame ugi ati thakame ni yorohagia wagira watho ino uguo kumenya ni thakame ya andu tondu ngiruta nguru no rute ni kurenda makirutaga ciana ciao by the way ngiruta nguruwe igonyita aya ni kurenda barutaga ni ngamira ndungiruta niguo nduta kindu githahu igonyita niguo riu ri ngikora kuhana uguo ni kumenya wagira watho ini niguo kumenya atiriri angikorwo niguo watho ugite basi Jesu ti mundu nigetha Jesu akotwike qualified umenye yani angikorwo Jesu ni arutirwo igongona wambe amenye ti mundu no angikorwo ni mundu basi ndarutirwo ru ucio ni watho urakwira direct uguo ukamenya ti possible arutwo igongona angikorwo ni mundu no angikorwo ti mundu no aru koguo na tondu ni arutirwo ugakinyira basi ariu itio tuonaga ni kindu kiekirwo nda Mariamu kihana ikiugo gikirwo nda Mariamu kihana ta mundu tume hau uguo thakame nira yetagio ni watho okay iki nikio gitumi kia kukua kwa Jesu na nituruka tutaririe makiria iki nikio gitumi gia gukua kwa Jesu nigetha atiriri ciugo ici ciugite ati thakame kana muoyo wa kindu niguo uri horo ya mehia ma mundu kuhorohia ciugo icio ne itigatwike nitasi guthinikanio okay ni tondu gikorwo wina nduka uge ndikana kombithio mundu muke na murata waku akenda mugate hari uguo na ndari mbia umunengere mbia agure na ni yaku nigetha atiriri
ndukakombithie nigetha watho uria uhinge waigire ndukanaunwo niguo koguo watho ni uretia thakame na kiu nikio gitumi ya gukua kwa Jesu tondu watho ni uretia ki Jesu akuire ni gitumi kia watho gitumi kia Ngai wanyita ni tondu watho niguo uretia ki ni utagia thakame no Ngai ni arehe undu ungi wa ati thakame yani ati thakame ti endete ni kwihokeka koguo arehe kwihokeka makiria ainue kwihokeka eherie thakame riu thakame eno ikahuthika niguo yahuthikire eta seal ya guciri ciugo cia Jesu nigetha igutheragie nginya umuthi niwanyita ciugo cia Jesu nicio citheragia mundu ti thakame yake thakame yake yahuthikire ti ihuthikaga ti ndinaitika tha ici tondu mundu ni ndu bathondeka ngina nyimbo ati thakame no iraitika thakame ndiri ho tha ici thakame yahuthikire kuhura ciugo cia Jesu muhuri ati ihonokagie kana ihorohoyagie mehia ma mundu niguo ciugo ciao cia Jesu otoria kagondu gagithinjwo kamba kuigirirwo moko gakaririo gathi gagathinjwo ciugo irio kuite igekirwo muhuri riu Jesu ri ciugo irio ugite akua cigekirwo muhuri ni thakame yake that means wafuata ciugo icio ni ukuhonoka otoria kagondu gwari atiriri kaugo gakerwo ciugo gathinjwo ciugo icio kugite warumirira ukahonoka ngi akurumirira uria kugite riu kwa muhiano uge ndigatharia ringi ndikaia ringi ndikahenania ringi ndukuhonoka ungithio na mbere na maundu macio ni ukuhonoka okorwo ni kagondu asa riu nikio Jesu agiuka riu wokire kagondu ti urakera niko karoiga riu niko Jesu niguo tondu Jesu ni wokire akiuga ciugo iria cia gwetagwo cia wiriri ciugo cia gutuma wihokeke iria mundu agwetaga we mwenyewe akira kagondu kana akigweta nigetha kagondu gathinjwo niguo Jesu we mwenyewe niwe waugire ati wikage ABCD na rikio umuthi uyu hatire karuwi ka thakame ya Jesu tutungithi gwithamba hatire handu thakame ya Jesu igitwo ati ona tukumiona na ungienda study uhoro wi igongona riu ni ukunyitania ati ndiroiga tondu he mundu tanyitaga ona hanini nige ndiroiga niguo unginyita uhoro wigie yani unginyita uhoro ucio niguo kumenya wega piu tondu thakame ndeitagwo mbere ya kwihia heyo ati thakame ni itirwo na itirwo utambite kwihia ati tondu mundu ndungiathinjire ati tondu ni ugutharia reke ndimite njoke thie ngatharie koja unora nita gutulika au nita gutulika uhangire hega muno uhangire hega niki akiri ukwamba guthinja gaburi ugacoka ugathie ukehia ni ndiro ingiruga gikurugamirire ndiro ingiruga ndingiruga ni ukuhangania nayo umenya tiriri umuthi uyu ni ndu wa Jesu gukorwo ukite riu ndu makuaga uguo oiga riu koguo toni aitikire nikio kora akimaramari nikio kora mundu mutaro muhunjia arundite mundu nikio koraga muhunjia murata waku ni ngi uriku we ndi muhunjia murata ngi uguo yani nikio kora wina yani nikio kora muhunjia ngi niguo nikio kora muhunjia ngi tondu thakame ya Jesu ni kumutheria uguo jana ici ko riu no ati tondu gathinjirwo tene no no ukugite ati kangingirana ni Jesu akuirwo ko nditane au no kingi mangere arithia mburi eni niguo kamba gathinjo ndathi kunyua reke nyambe thinje gaka ni kandu gambirira no gutiari uguo
riu ngi understand igongona riu ria Jesu ni kuona atiriri basi ti thakame na atiriri riu ende ria no nyita ndika no nyita wega riu haria Jesu aracenjaniria na thakame ira nyita biu no riu imara mari aregi watho magiuka ni tondu Jesu ni oka kweheria thakame riu Jesu maroka gukindira no wa mbere thakame ya mundu tije ndibatie kurutwo riu imara mari pagan doctrine kana urutani wa ihe wokire gukindira Jesu ni mundu na ni athinjirwo ngetha mone atiriri aya ona uria twekaga ona ithu ti mehia nginya gikiriria githinjo nake mundu agitukobia ndikana nyita makiona riu aya agani haroka wega agaru ni to riu Ngai ni aroka Ngai ni arathi uga oka mwena witu do you see no harathi haingiranite niguo riu ri no Jesu timo Jesu ti mundu niguo ni kuhanaga ta mundu riu ri thini wa urutani wa Jesu thini wa urutani wa Jesu nyaronania wega thini wa Johana uguo mundu muhonoku ri mundu gani muhonoku ri na ni arugamagirira urutani wa Jesu ri nduri hindi wagirwo ni kuruta igongona ria mburi ta ikiri asa fati kurumaira cia ufati warumira injiri ya Jesu ikurugamirire ta igongona ndugithikiririe Johana 3 Johana 15 nonyaji emwe ni muthabibu uria wama nake awa ne murimiri ruhonge o ruothe rwi thiini wakwa rutaciaraga ni arucehaga akarueheria na ruria ruothe ruciaraga ni gutheria arutheragia niguo ruciare muno ti ruhonge ruria tutaciaraga ni kuruthengia tucoke iniril ruhonge ruria ruci ndaria horo wa andu ruhonge ruria ruciara ni uriku mundu uria mwathiki mundu uria wiguite uhoro akawathikira toyo utira makamenyekana maciaro mao mundu wathikaga ni wiki uciarite kiria ne uciara maciaro mega na ruo ruria yani na ruo ruria rucia yani ruria rutaciara ni kweheria heragia ruria ruciaraga ni kurutheria uguo uyu uraciara ri ni aguthi na mbere gutherio na uhoro uyu athia na mbere kuhigio athia na mbere gutherio nigetha athike makiria ni no nyita hagithia atiriri inyue muri atheru ona riu ni undu wa uhoro uria ndanamuhe ko ni ataura uhoro uria ndanamuhe niguo mutheretie Jesu ni guo no ciugo ici Jesu auga uguo no igwa Jesu ni arataukwo ni aratauka wega tathikiriria watherio ni uhoro atia uhoro niguo uragutindikiriria urekaga ona utie gwika niguo no twina thina uhoro waingirire wa kugania uhoro wa Jesu tutwikaga tuhotaga guthera yani tutheragio yani tuhotithagio ni roho hanyita no ru Jesu arauga atiriri uhoro ria ndanamuhe niguo ratutheria niguo angi makauga ni thakame angi makauga ni roho nima ni roho tutheragia na ni roho tuteithagia na njira iriku gucoko ibuku-ini riri ria Johana Johana 6 Johana 6 sistethiri roiga atiriri roho ri niguo wikiranaga muoyo mwiri nduri uguni ndeto icio ndamuhe nicio roho na nicio muoyo koguo injiri ya Jesu ni roho ni nyita injiri ya Jesu ni okay roho koguo ni impossible few ukorwo wina roho
no ndaiguĩte injiri ya Jesu nĩ hinya ndũngĩkorwo na roho na rĩu rĩothe nginya watu wĩigue injiri ya Jesu yani injiri ya Jesu ya kĩrĩ roho rĩu nĩ atĩrĩrĩ haha nĩho aingĩraga atĩrĩrĩ injiri ya Jesu ndeto iria ndanamũhe ndeto iria ndanamũhe for example nĩ irĩkũ tuthome for example nĩgetha andũ mataũkwo ndeto ĩrauga atĩ ũhoro ũrĩa ndanamũhe nĩguo roho nĩguo ĩtiguo Jesu oiga kana ningĩ hau ningĩ Jesu nĩ ekũrũgwo atĩ ehe roho nĩ shamba la mananazi uga shamba la mananazi uga shamba la mananazi baiskeli ya baba Jerry kanta bila kile shamba la mananazi thome ithano 21 mathayo ruga atiriri ka 21 irora oe 20 ina ndemo nene no ciira tuhuthagira ngira ndemo nene nyingi haha uguo ni moiguite ati andu aria atene ni merirwo uu ndukanoragane koguo niki kimbere tathikiriria ni moiguite ati andu aria atene ni merirwo uu ndukanoragane na mundu uria ukoragana no kinya atuike wa gucirithio no nie ngumwira ati mundu o wothe uria ukarakarira mundu wa ithe muru wa ithe no kinya atuike wa gucirithio koguo injiri ni iri kwiroka mbere ni ya ndukarakare kana ndukorage riu ri ni possible ukinyirwo ni injiri ya ndukarakare na nduiguite ndukorage ndungikinyirwo ndiganyita tondu mundu uria andu aria maiguite andu aria moi ndukona orogane nio moraka kwirwo ndukanarakare uguo already ni maiguite ndaigua riu ni merwo ndukarakare koguo mundu uria wina watho ni oheagwo injiri kana no wanyita riu okay na hau niho tofauti ukaga hau niho kanitha sibatie kuhingwo ka eti kuhingwo katistie kuhingwo hau niho kanitha ibatie guthario urangudi ugiwo kuo ndungi mwegega etiguo mwegega makiria niguo nwanyita atia ndiu kana nwanyita sema ndiu kana nwanyita no roka kuheo injiri ni Jesu ni mundu uria already wiguite watho riu ri Jesu uria uhunjitio thiini wa muturire no ba kuheo watho tamaka ona at least gwa Korino wanigwa githomo watho ati ukirwa hihi ndubati mwathani ugathomera uguo watindike uguo nona no hohoro wati na mesia koja gutiri horo wati uthio turie maru honoke ni uthio gabundithio horo uthio gabundithio horo ukanyita horo okay ndiganyita nitaithiramu ugathio nyitite horo ugathie utigite maundu ukona ureka ugathio utigite no nyita riu hangi ni kwirwo ati kuma muthiro wa honoka na maundu maria urekaga no murathie na mbere namo no kero kuma muthiro weka atia no kuhonoka ni gucenjia mitugo riu ri tagithikiririe mundu uria wiguite mundu uria fatie kuigua Jesu ni uria already wiguite watho riu ithuothe tukagwa andu aria othe marari ahonoku magatuika mahonoke ringi mundu ambe ahuthire procedure ya njega ya kwamba kuigua watho nigetha ituthi na mbere no kinya atuike wa gucirithio ningi mundu o uria ungira muru wa ithe we nduri bata thiini wa injiri ni agatuika wa gucirithio ni kiama nake uria ungiuga we wi mukigu ni agatuika wa guikio mwaki-ini wa jahanamu yo ni injiri injiri gathi na mbere koiga atiriri tondu wa uguo ri okorwo ni ugutwara kiheo giaku kigongona-ini kirutirwo Ngai
na hindi yo wiho uririkane ati muru wa thoguo ari na undu nawe tatiga kiheo kiu giaku hau kigongona-ini uthie wambe ukaiguane na muru wa thoguo na thutha wa uguo ucoke ukarutire Ngai kiheo giaku. Koguo niki kimbere ni kwamba kuiguano kuruta kiu wina ki atiriri ni andu aya mahitanagia kanitha mundu agathi kuiga yake no Ngai aramba ningĩ nĩguo gũthiĩte Ngai arauga atia taru huthire maritwa meho furu ya kararania kiumaga wa Dwight no ngikorwo tuge mundu agituika ni uru naguo ni madina uru furu ya roa yuma ki handu ru andu mambe maiguithanie wanyita makorwo matinamba kuiguithania no Jesu arauga twambe muiguithanie Jesu arauga twambe tuiguane tuthikirie example igi 27 ni muiguite ati ni kweranirwo u ni uiguria Ngai no iguora indirect ni muiguite ati ni kweranirwo u ndukanatharanie niguo Jesu arariria andu aria moi ndubatie gutharia maiguite makaigua ru ni maramenya ndubatie gutharia ruwe agakiongerera gacumbi gake karauma ku ru cumbi urongererwo riu niguo covenant ya thakame penyitane wega watho ubatie kuhuigia cash wi kimwiri ni muiguite tondu ni ongania hindi yo andu acio merirwo ni kuheani toroho na matiabuatite matiiguite niguo matiiguite no riu ri haharoka atia haha ni merirwo ati ni mwerirwo na andu acio ni meritwo na makaigua ni mwerirwo u mutikanoraga rekare ndukanatharanie ndukanatharanie ni watho githikiririe koguo aragia na andu aria maiguite no riri no nie ngumwira ati mundu o wothe ungirora mundu wanja na amwiriririe ni arikitie gutharia nake ngoro-ini yake iyo niyo injiri koguo watho ugiritie ndugatharie injiri igakugiria kurora mundu umwiriririe ti kurora utheri gwiciria kurora na kwiririria na riri kungituika ati ritho riaku ria urio ria kuhitithia rikure urute ni ukorwo ni kaba kiga gia kimwe kia mwiri waku kiure kwi mwiri waku wothe uikio jehanamu-ini na kungituika ati guoko gwaku kwa urio nigwa kwitithia ri gutinie ugute ni ukorwo ni kaba kiga giaku kimwe kiure kwi mwiri waku wothe utwarwo jehanamu-ini ningi ni kweranirwo u ati o mundu uria ungita mutumia wake koguo arariba na haria ni kwerirwo ni mweritwo ni mweritwo that means aya ni andu maiguite uhoro already mundu tabite kuigua guo no ngira taru injiri yo Saimo kyo kawirwo ati ni mweritwo mutikanatharie kana wigwe mugiuka mwe kikundi uguo wigwe otore mukwiritwo na ndukwiritwo ni ubatie kumenya ru ru njagirwo nyambe menye ubatie ru kumenya nduri haria ubatie by the way otore mukwiritwo angikoro ni mwarikia ru ni tuthie mwena uyu no anje guthie odo iki ate mukwire ona tota riri oya tiriri kana mundu aracoka mwena urangiri tota riri ona ungiuga atiriri no taru gwitu taru gwitu ona ciana citu ri kana iria cikinenehete ne tuciraga atiriri na guku muthene ugite ona nona riu kungiuka mundu mugeni ri tukorwo twi mucemanio mugete no ndikane uria baba ugire uyu ndoi eja ru ni Jesu aikia andu acio njoguo tondu already urabatara gukorwo wi ugu marabatara mambe wamenye atia kweritwo ni ruwe ni wega kweritwo ruwe no riu na ruwe amenya uria kweritwo niguo kumenya thakame irokira ha
Ikwanyita. Riu ri oho ĩ taru uhoro wigie mahoya ĩ nona riu ucio ta mutaratara mweru Jesu kana guo ndukanarore uhoro wigie mahoya ĩ ni gwakoragwo no mahoya matwaragwo kigongona-ini ni tondu ni gwacinagwo ngina ubumba Jesu ka maundu maya mothe ni ararugamirira ugutiagirwo gucina ubumba riu ĩ agiko Jesu ni arugamira nyamũ ino yothe uguo ĩ injiri yake ni yarugamira maundu maya ĩ ni kuga atia agiko injiri ya Jesu ni ararugamira igongona ĩ angikorwo ugubatie guthie kigongona-ini nigetha urute kagondu ukihoyagwo ĩ kana ukihoyaga ĩ kire gigutumaga uthie kigongona-ini ti kagondu nigetha karuta to ti uraruta ti urathe menya ti urathinja koguo ni tondu Jesu ni aingira ĩ bata ukianjia kunyiha wa gukorwo tugithie kigongona-ini riu kuhoya unyite wega niguo bata ukiaga niguo na nikio Jesu ĩ anja kurutana mahoya mathiri no tene ni uguthia haria no tondu gitama kia hekalu ni giatuka ĩ mundu etware mbere ya Ngai ĩ riu hatire mundu uri uroka gukunyitirira mundu uri ni eherio anyita mundu uri ni eherio angikorwo mundu uri ni eherio ĩ mundu uri wa ukurugamagirira uhoro wigie mahoya kana ukurugamira ati mbere ya Ngai ni eherio ĩ ugatumwo riu uthie express okay riu watumwo express yote uthie kwi Ngai ukiyaririria ĩ hakaga gitumi giaku giothi kuria Jesu akauga atiriri coka gwaku niguo hinga murango hoya thogure wi hitho-ini nonyita haria arokira riu ri ni kuri thina tondu maandiko ma guthie hekalu-ini matiriho hindi ria kurutagwo magongona riu hindi atungiuka tuge ati kuringana na Jesu ndubatie guthi kuhoera mbere ya andu wigua mundu akuguciria riandiko ria haria mundu athiaga ndikona nyita riu ni kwaga kwa understand time ndikanyita okay na ndiuga ati time ati gutwike Ngai ni acenjagia ti Ngai uracenjia ni atiriri ati igongona ni riarutwo riu angikorwo ni riarutirwo kila mundu tutirabatara kuruta okay na igongona riri uguo riarugamirwo niki ni ubatie kumenya umenye wega atiriri injiri ya Jesu ta mifuatite nduthinjite no riria watwika ni waruta ni wafuata injiri ya Jesu uguo yugite uguo andu aria matafuataga injiri ya Jesu ri mundu ucio ndathinjite mundu ucio no ndigukimanisha ngenda kurumirira maundu maria matene maria mekagwo ma kuruta mburi na kino weke uguo ni hena thina tondu thini wa system ya kiroho Jesu ni arugamirire okay wanyita yaria mekaga atiriri tondu taru theci umenye kwi makanitha mathinjaga ni uguo kwi makanitha mathinjaga ugakora atiriri taru he mutumia wanjirire atiriri ni kanitha kuria ndathire ri ndetirio mburi andu acio ri toko marakirumirira maundu maria matene na ni Jesu ni mararumirira ni magotaga Jesu ku thaici no ukorwo muhono kuna nduragwetha Jesu ni mundu ucio ni kuhithania ni mikora uguo ndwagiriirwo kana atia ni mikora ndwagiriirwo ndikana nyita ni haria ro ya atiriri Jesu oka ni ndu wa uhoro wigie witeki wa thakame na niguo ararugamirwo ni injiri uguo uhoro wa witeki wa thakame twambe tuiguane ndwagiriire na no maundu mothe mahuthikaga thiini wa witeki wa thakame meho atia taru mutumia agiiteka thakame abatie kunina riu nomo ya normality yake agikorwo aura thiku 5 abatie kunina ciothe 7 hamwe iri 5 ciothe ruongerera ingĩ 2 akorwo mutheru niguo mugwanja akorwo ni 3 aninio 7 niguo mundu anjagia gutara thiku fresh thiku 7 angikiria angikorwo ya bunomo yani ateuraga thiku 3 aure 5 niguo hindi niguo kuma atigai niguo ataraga thiku cigana ingĩ
ingĩ mũgwanja niguo thikũ icio nĩ abatie gũtara thikũ icio itingĩrũgamĩrĩrwo nĩ thakame tondũ gũtirĩ igongona ona rĩmwe ũngĩarutire ũthiĩ wĩna ũkiuraga rĩu rĩtiarũgamĩrĩrwo nĩ thakame ndĩrakĩrũgamĩrĩrwo atĩa rĩu hatakĩrĩ igongona hatakĩrĩ igongona hatakĩrĩ ihaki ũngĩarutire ũthiĩ ũguo maũndũ marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ mbũri-rĩ nĩmo Jesũ arũgamĩrĩire nĩ atakĩrĩ mĩtaratara ũguo-rĩ andũ matikĩrukuithagia thakame ya Jesũ maũndũ maingĩ mũno mani na rĩu atĩ nĩ kĩrĩa nona rĩrĩ nĩwanina thikũ mũgwanja ũgathiĩ na ndirahũgĩ kana kĩ ũguo rĩu ndirahũgĩ icio nĩcio ũtabatiĩ kũruta no thikũ iria mũgwanja irĩtwo atĩ ndũkanathiĩ tondũ wĩna gĩko-ĩ atĩ nĩ ũtherire ndũrĩ wathera kĩndũ kũruta-ĩ nĩ ndirahũgĩ iria ci harĩa mũico tondũ thakame nĩ ĩrũgamĩrĩire rĩu-rĩ rĩu andũ nĩ matokoyanagio ũguo no menye Jesũ arũgamĩire magongona ũhoro wĩgiĩ magongona na magongona maya-ĩ nĩ mahutia mahoya nĩkĩ mũndũ akĩuria nĩkĩ makĩhutia mahoya nĩ tondũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ũtwarĩte ihoya-ĩ no thiana na igongona bura rĩu igongona rĩu rĩtirĩ ho angĩkorwo igongona rĩu rĩtirĩ ho-ĩ nĩ ũrabatarania atĩ kĩrĩa nĩ ũrabatara atĩ rĩu ũthĩnje nĩ ũrabatara gũthiĩ hau aca na nĩkĩo Jesũ aroiga wega tini ndĩroiga mathaa 6 coka nyũmba yaku thĩinĩ ũhingĩre ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nĩ egũkũigua koguo-ĩ maũndũ maya ma gũkorwo atĩ tũkuane tũthiĩ magakorwo nĩ mathira rĩu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũtaratara ũrĩa ũgĩthiĩ ũcibitĩte ũguo-ĩ andũ matandastandire rĩu gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka-ĩ gĩatũka nĩgetha mũndũ etware mbere ya Ngai mũndũ mũtheru mũndũ hingĩtie watho nĩ mũndũ ũrĩkũ warutaga igongona twagĩthoma hau nĩ mũndũ reke njuge wega nĩ mũndũ nĩekwĩhĩtie ona mehia make rĩu nĩ aherete arathiĩ gũtheria ndikana ũranyita na ndarĩ ũru na mũrũ wa nyina yani mũndũ ũyũ-ĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraruta igongona tugerie igongona rĩa mehia na mũndũ ũkwĩhĩtie already nĩ atigĩte na nĩkĩo ndirahũgĩ itirarutwo thikũ ya gatatũ mũndũ akiuraga nĩguo ĩrarutwo ya mũgwanja mũndũ arĩkĩtie kuga warĩkia maũndũ mothe rĩu-ĩ na ici ũguo-ĩ mũndũ arathiĩ aroka kũhĩmbĩria thakame ya Jesũ mehia-inĩ mũndũ aroka kũhĩmbĩria tene roho arĩa mehia-inĩ nĩguo nĩ ũkanyita ũcio nĩguo thĩna yani andũ matiramenya procedure ya gũshifti wĩingĩre atĩ he Jesũ na injiri ya Jesũ means a lot ũguo-rĩ nyambe babanũe hau hanini-rĩ kũringana na ũrĩa wauga rĩ tondũ ndakwĩra andũ nĩ maigagĩrĩra thakame ya Jesũ nona na ngiuga ũguo no njuke nginya ũhoro-inĩ wĩgiĩ ta maũndũ ma rĩrĩ mangĩ traditional nona maũndũ ta ma atĩ ndũkũracia atĩ Jesũ ndũkũracia ti tondũ thakame ũcio rũgũrũki nona ũguo-rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thakame ya Jesũ yarũgamĩrĩire rĩrĩ harĩa maũndũ marĩa maingagĩra papacĩrĩ ũngai-inĩ na rĩrĩ nĩ ũndũ wa igongona nĩ rĩrĩ cirekwo nĩ ũndũ wa horohio wa mehia horohio ya mehia akĩrĩ horohio ya mehia arũgamĩrĩire ũguo andũ matige kũigĩrĩra thakame ya Jesũ maũndũ ĩni tondũ rĩrĩ rĩu kũracia-ĩ horohio ya mehia aingĩrĩra ha hatirĩ wendere waruta indo tiga itherũ ona baithe atĩrĩrĩ akĩrĩ gĩkũyũ kĩracagia thakame watho-inĩ hakĩrĩtwo 50 pieces of silver ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera mburoti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene
uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aiko ni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga ukahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nona ni maundu maingi muno thakamera kuithio yani takataka ciothe taruthikiriria gitamake haikaro urona giatuka mundu etware mbere ya Ngai ni for example niguo witware mbere ya Ngai ukiri andu mahunjagia ati gitamake haikaro giatukire nigetha yani watho githira Enoi gina watho wa magongona ndwathirire watho ndungithira watho wa magongona tate ni wa magongona guthinja mburi utagithirire uguo ni kuga nwagirwo ni guthinja asa ni kurugamirwo warugamirirwo ito iria atiriri ungithii handu uguo wina nduka uge ndikana kombo uguo ri undu wothe wari watho-ini ri either ni warugamirirwo ni undu kana uri oho atiri guthira ndungithira okay na uria wi urathini ni kuhinga hingaga na ru akihinga agituika ati ni ukahurwo ruhi wake hurwo ruhi horo cio ndwagithira eti kuhinga hau no urathini ngo wira gukuhinga urathi na urathi ukorwo wi watho-ini koguo urathi yani watho pati urathi niguo hingaga no riri uhoro wigie watho ni itho rugamirirwo kana urio na ndukanakenio ni kurugamirirwo hindiria gicunje kia watho yatuika ni kia rugamirirwo kana handu hana ha watho hatuika ni harugamirirwo ndukanatheke no niki harugamagirirwo hakaritu hagukira uria hauma tikuguo ti mwago koragwo wikite tondu riri undu ucio giuka to ni undu ukaga wiki undu kinene ukaga thi ithukite thi urite hinda thi urite fiu niguo uhoro ka gucokio uhoro ka gucokio no kari ukahana ta wari tuhio ekejurie nigetha andu matakorana ekejurie matakorana mitwe miega mage maiguo kurwa ndira Jesu iga mwirite mutikana oragane no nguga mugira mutikana rumane nerito kada narito hia Leo kugite ati ndukana tharie wiri tondu gwe kunene muno ni kuruma na kiri haha miromo-ini rugo tukwavite guthi break wa kejiki kiugo tetheia wakwa ri wawirite tangwaci umenyere kukuragana twegakire ni kuragana gwe kunene muno taru sai mureke gikwire kuringana na Musa rethani ru ya gatandatu no korwo nduri woina ndu korage nduri woina tondu riri ndora kuringana na Musa ni urerwa atiriri ati ndukanoragane na mundu uria ti ukoragana nega twika wa gucithio ndweritwo woraga uragwo ni wacirithio uracira ki ugikorwo ugutwarithagia ngari ya yora break waringa mundu igikorwo mundu ucio woraga
egukira baro ni muriu kana nĩ mũici ũgũkorire nyũmba wahũra exactly no akikorwo ndi murogi no riu kwa mbere ndaya ukuoneka oraga mundu oraga niki ni murogi ni atabu sawa wethi ni sawa waniko twikaga riu mundu cio ndari na ihitia no wamuraga ugatwika urire kungi ndukoragwo thie wewe chance ugathie ukehera kuu nita no watho uria wagucirithagia na no Jesu kai odocio gwiciria tuko ugiciria tuko uraga muragani nio injiri uguo nĩ nditũ gwiciria tu ungiciria ati ndakari one kuona ujira tiriri Saimo kuringana na injiri ya Jesu nwe no hie ona ndanakiũragana ukauga matigane mehia we ingĩagũtemanga na banga ndauga atiriri ki Musa ndũrĩ woraga ndauga ki Musa no rĩu ki injiri ki injiri ũbatiĩ gũkorwo nginya kĩrĩa ndũbatiĩ gũkorwo nginya wangu ngakũragana nĩ we ingĩgũtemanga na banga kuringana na injiri ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũrute nguo already nĩ maguta ũrahakwo nĩgetha ũhĩe wega kana ũbatiĩ gũkorwo ũtigarĩte kĩnduku wanyita kuringana na inji ndigana unaona ndivi niki andũ matandastandaga injiri nĩ makĩria mũno ma watho kuringana na Musa matirĩ matharia no kuringana na Jesu matharagio mũthenya kuringana injiri nĩ itharia tene mũno tari kuringana na Musa nĩ ndiĩ ndatharia no kuringana na injiri nginya ũmũthĩ no nĩguo by the injiri nĩ nditũ ndiuganyita na injiri nĩyo ĩtaragwo roho kana injiri ĩno tiyo Jesu atwĩra atĩ ndeto ĩno ndĩramũhe nĩyo roho angĩkorwo nĩyo roho andũ amwe amena roho atĩrĩa Jesu mabatiĩ gũkorwo marĩ aite manyongo ndiuganyita nĩma oma tarĩu ni kuringana na Musa kuringana na Musa ingĩ no njire nyumĩre ũhoro wĩgiĩ kũraga no ũhoro wĩgiĩ Jesu nĩ ũguona no hareme nĩ no hareme ona he kiugo wathekia kuringana na Musa mũndũ nginya ũtarĩ harĩ ndangĩtarĩrwo ũtharia tondu nginya ringi baithe tiriri tondu nginya umenye jana ingi nginya ona yana approach muiritu akamirega no na riu ndina tha muiritu mutumia akamirega taru heriri no yathi uriri no njira tiriri he jana ingi iho irathaga guku uguo maundu jana iho ikera muiritu atiriri ndirakwenda amwira uguo muiritu akauga atiriri ikire muhiku ariguo wega niki ndo hiki moti ngiguthumbura tira ndo ahikue ngavahana uguo mundu cio ndangikukwamirira ni mukarikania gathi marikani uguo na ni orehitha ona ngenda story iyo imenyeke no ru muhiki ni kwendome kuringana na injiri ya Jesu muiritu ucio bado no ka mutumia ucio akirega ka mutuge muiritu ucio injiri ya Jesu kiu ni githaria kinene muno niki maramari kiiguru muno maramari wake uritie tauri kenge kure Saimo he undu imwe njugaga wa maina ti mukuru etiguo ringi na ringi he mundu ngicemania nake uguo ne tata hikite no uguo neguo na no ria wa maina amwire ati ndendo tugie ndugu tuige mundu wakwa mundu ucio ndahititie kana aria ciugo ta icio ringi no iguo ndahititie ndai na mehia nona wa maina ngiuga ndi wene kadeo
iyongerere kiugo kingi riu ni ahitia nä kä maramari kä igå rå må no nä kanyita umaramari wakio ni weyumĩria å ngä korwo umä rä te ta ngwaci ta rä u we å ngä igua atä rä rä heka ndaä ä ngå ragia må tumia waku no kandä ndå nä må tumia wa ndiũ ni mutumia wakwa yä rwo atä rä rä aca nyua ndä må hiku haya må thuri waku no nä Simon Guys, sorry må ndå å cio no må tuä re no ndĩmĩtuĩre bado aca ndå ngä må ria å ndå nä rä u kandaä hekandå korwo kä menya atä rä rä ĩramenya å guo å cukia wa maina atä wä rire wa maina atä rä rä atä ndathi studio wa maina akwä ra atä rä rä njiga hana ngå re kä ndå njoke ĩbatiĩ kunangwo magũrũ mo nä kä atä rä rä hakũrũ nä kä å raritå ia å guo ndũyũ nĩ ũru mũno mani mũtumia wa mũndũ na nĩramenya nĩ mũtumia wa mũndũ that is very wrong nä guo rä u nona ndiukana nwanyita tani tofauti nona tofauti ya watho na injiri tondå matä nyitaga andå nä matå raga moragia atä rä rä injiri nä ä rä kå nĩguo må rogä atä rä rä taikarä te eke mana mari kä mwe ekendia kuga kä mana mari tondå ahota kå menya no kä mana mari kä mwe twarä nakä o ĩkiuga atĩa atirä å ndå wa jesu augire bathia nä atä rä rä nä andå maugaga atä rä rä wĩtĩkio wa jesu matimenyaga atä nä injiri ya jesu maugaga atä nä kuga atä ndenjå jesu nä mwathani å karigwo nginya ndaimono nä cio nä kä å ranjä kå gana nginya ndaimono kwa thaimu ĩtuĩkĩkaina icio no cigũbundithie bible irabundithio makä no cigũbundithie ũhoro wa jesu athikä rä ria mathaa ä no naitini ä no twendie ithiä na itini rauga atä rä rä nä å ndå å cio thiä må gatå me andå a ndå rä rä ciothe matuä ke arutwo agwa nĩguo må kä mabatithagia thä inä wa rä twa rä thä witå na rä a må riå nĩguo na rä a roho må theru twendi må kä marutaga kå rå mia maå ndå marä a mothe nä mwä rä te inyuä Saimo haha hena thä na nĩguo Saimo haha hena thä na nä werire andå atä rä rä no werire andå injiri ya jesu atä kå hunjia jesu nä kuga jesu nä ariå kire rĩu ndikũkwĩra ti å guo ä yo nä injiri kuga jesu nĩ ariũkire rĩu rĩ ĩngĩkorwo ĩ injiri atĩa tondå rä taragå rä rä atä wahunjagia jesu atä nä akuire na akä riå karä å ndå å ngä waigå kamå ndå å cio ke må gå rå ki rĩu wera mũndũ ũguo nĩwe ĩrokĩra nona injiri ya jesu mä ini nä rä rä werä two ndå korage rä u nginya må thä ndå gacoke nginya kå rakara ä yo nä yo mä ini ya jesu nanyita yani gå tå ma andå marå mie watho makä ria yani wambatä te inya kana ngathä inya cia watho jesu agakwambatä ingä ithathatå å gathiä biå rĩu kũrĩa ona ndũgeciria ona watho ndå kageria ũrĩiguaga maũndũ mamwe ũkaigua tarĩ story cia njamba oigua kaja andå yani mũndũ no eke ũguo nĩ ta ũrĩa thaa ici ũiguaga nĩ kũrĩ ngĩũka makakai serious mũndũ no eke ũguo baithe må ndå ndamakaga we atä rä rä we baithe nä hå raga bica å karigwo atä må ndå å ngä ũkona mbica ĩyo ĩ njugu å guo rĩu nĩguo ũkĩiguaga mũndũ nĩ ũrĩte watho akarigwo atä we wä njä thä inä wa jesu å ngä rigwo må ndå akarigwo aunire atä atä å karigwo atä rä rä u cio agakå ra rä å cio agakå ra rä thikä rä ndä ndonyite statement ä no wega thä thoma nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kuona wonire andũ ranjĩra thome kĩ mathaa 28 kwanjia 19 na ndĩrenda ũthome ũndũ ũkũnyita nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmambithagia thĩinĩ wa rĩtwa tekũmambithia mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe
ndimwathite tabodikiriria ti twendi wathoma 19 iroga andu magatuike atia thie mugatume andu a ndurire ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru na twendi akauga atiriri mukirutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiriri nie ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya 19 iroiga atiriri thii mugatume andu a nduriri matuike arutwo akwa iyo ni step number 1 ni ri kuyo gutuma andu matuike arutwo a Jesu ni guthi kumaruta atia uhoro uriku yo Jesu arutanite ni la wala ro twendi ni uriku mukimarutaga o kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui nona jara unyite hena kaundu 19 iroiga matuike ki andu akwa arutwo akwa ni marumetie Jesu muthimu marute marumie matuike arutwo akwa namba 2 mamabatithie namba 3 marutie kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui namba 1 niki niguo muthie mukamarute matuike arutwo akwa niko matua arutwo namba 2 kumabatithia korendo riku marabatithio already ni amatuikite arutwo namba 3 mabatithio mageka atia riu marutwo kurumia maundu ruri maundu mara niki haria mbere hatire na maundu marabundithio nigetha matuike arutwo hena mutondo haru ni ha mwisho niki maracoka kubundithio mariko mangi kana tire maundu hatire marutani mega harero hau katiguo urutani wa mbere ni wa gutua disciple yani murutwo urutani wa keri uria wa kurumia warikia gubatithio ni atia ni kurumia ri watho githikire hi nigetha utuike Johana 6:44 na 45 thome thome no niguo hota kuhinguria na ihenya ya bethie na bethie ko tuthiko na bethie niguo ndako ni tuthiko tabethie Johana 6 kabreki kana reda kaureki gaki Johana 6:45 irauga atiriri ni handike atiriri maandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro wa Ngai ni Ngai mundu o wothe wiguirire uhoro gwa ithe witu agakiruta ri ucio ni okaga kuri nie atiriri nigetha uthie ru wikare ri he Jesu guo urabatara gukorwo bundithitio nu ni Ngai ru ri wabundithio ni Ngai niguo twikaga murutwo wa Jesu niguo unyite wega wabundithio ni Ngai niguo twikaga ki murutwo wa Jesu tari ni Ngai kifota fai ino Johana ikauga atiriri 45 ikauga atiriri ni handike atiriri maandiko-ini maria ma anabii na othe makarutwo uhoro ni Ngai mundu o wothe wiguirire uhoro gwe ithe witu agakiruta ri ucio ni okaga kuri nie tathikiriria ni mundu uria werwo atiriri ndukanoragane nona no direct no guo haroiga nona injiri bangitwo uguo mundu werwo ndakonoragane noe qualified gubatithio mundu ra uyu ndubatie kuragana uria icio atanatuika mutumwo ko niguo gutuika murutwo atanatuika murutwo ko niguo gutuika murutwo wabundithio ndukanoragane ugabatithio abatithio no ndagibatithio riu ubatithio woka na Johana na nikio Johana mbere ya Jesu neno nyite wega maundu maundu mabangitwo na order ya Ngai uramba ubundithio ndukanaoragane wabundithio ni Ngai woka wabatithio watuika murutwo already nikuga wi murutwo wa kiugo woka wabatithio
wabatithio no tuge boka wagera he Johana twagibatithio ni Johana wagera he Johana gĩtiribũ-inĩ kĩa Jesũ no nyita Johana rĩu nyingĩ rĩ Johana agũbatithia nego rĩu ndai nego rio kũria kĩũria kĩu Johana agũbatithia agakũneana kwĩ Jesũ rĩu nĩgetha ũrutwo maũndũ Jesũ akora ndũgana coke ngina kũrakara ndio kanyita ũrĩa haraingĩra nona nĩkĩo hena marutani merĩ hena ũrĩa wa mbere wake ndũkanoragane ũgabatithio urutani wa kerĩ rĩu ndũkanagerie gwĩciria ngina kũrakara yani ndũkanagerie kũrakara kĩrĩa kũragia ngwendaga rĩu gũkwĩra hau atĩrĩrĩ ona ti kĩũria nyuma nakĩo ngwĩraga rĩu already watuĩka mũrutwo rĩ na nĩ wabatithio rĩ rĩu haha rĩ ndũrĩ qualified bado rĩu haha rĩ warutwo nĩ Jesũ rĩ wathiĩ ũrukanengera tu kwĩ Jesũ no tangĩciria harĩa tondũ nĩ wũmire tene tondũ rĩrĩ haha nĩ horo warokĩra nĩguo ndauga atĩrĩrĩ warutwo haha waumire tene wakĩringire rũĩ tondũ menyete rĩrĩ ũbatithio akĩrĩ rũĩ rĩu no yani we ũbutini wamba wabundithio ndũkorage waringa rũĩ woka mũrĩmo ũyũ ũngĩ ũkerwo ngina rĩu gũkũ gũticiragio kũũragwo mũndũ eciragia kũũraga na rĩma ndũngĩciria ngina ũkĩringĩte ngina nona hena rũĩ rũrĩa ũgũcoka atĩa ĩndũ ona nĩ ũkũruta wĩra mũnene koguo atĩrĩrĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ mũndũ wĩiguĩte Jesũ mũndũ rauga niĩ ndĩ wa Jesũ no orage ndũngĩũraga tũngĩkorwo twĩna arũmĩrĩri a Jesũ he mũtumia wene ũngĩkorwo we muoe ũguo rĩ ona kwaria marĩ he ka process andũ mendaga kũgeria kuga nĩ mahĩtũkire we rĩu ũkauga rĩrĩ already wĩ mwena ũyũ warũgĩire kũ gũkũ ndũrũgĩte tondũ ũramenya rĩu nĩ kũrĩ andũ makĩhunjagia ũhoro wa Jesũ tu no rĩu kũrĩa rĩ na aingĩrĩire kũ tiguo ndĩrakĩũria na me andũ othe maciaragĩrwo kũ wakĩrire rũĩ atĩ na me andũ othe maciaragĩrwo kũ ũguo ĩno nĩ mĩkora kona ndĩrĩ harĩ ĩrĩ tondũ ngiuga mwena ũrĩa rĩu rĩ ĩno no mĩkora tondũ ndũngĩmenya harĩ ĩrĩ tondũ angĩkorwo ndũkĩrĩ wathi na kũrĩa nĩ kaba ũkorwo wĩ na kũrĩa nĩ ũrĩ rĩu rĩ nĩ ndona rĩu mwanyita figa ĩrĩa ndĩracora nĩ mũndũ ũtekũnyita figa ĩyo tuzo kwa gũtukanĩre nĩ nduka-inĩ kũhunjia maũndũ marĩkũ haha ndukanĩre tene omire kwa wathiĩte ningĩ handũ umire na harĩ hega ndũngĩaga kwaria ũhoro wao by the way kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ othe mangĩnyita ũhoro wa watho tũtingĩkahunjia ũhoro wa watho nĩguo exactly tũingĩra Jesũ-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũĩ nĩ watho ũkĩrĩ na kũrega biũ rĩu ũtũkoraga tũkĩhunjia ũhoro wa watho tondũ andũ matiũĩ tondũ andũ no mokire marehetwo haha no ũmenye na mehatigo na mehunjia atĩrĩrĩ na harĩa ũringĩra ndũngĩingĩra na ũmenye andũ aya marehetwo haha rĩ ona ti mehia mao amwe tondũ makorire rĩrĩ nĩ ta rĩu we nĩ kĩndũ ũhoro wa watho tondũ tuge we tuĩke mũhunjia thaa ici mũndũ oka kũhonoka rĩ rĩu we rĩ nĩ ndwagĩrĩirwo wambe ũmũtware kũrĩa toguo Jesũ arauga mambe marutwo rĩu we ũroka ũmũrehete haha nĩ thĩna tondũ rĩu we rĩ abotige mũndũ ũcio ũkamwĩra arute ũngĩkĩra mũtumia nĩ arute thurwa rĩ akamenya atĩa nĩ ũru ũtamwĩra ti na harĩa akĩrwo thĩna ũkagĩra rĩu tigũkora tondũ rĩu akĩrwo thĩna ũkagĩra ũrenda kũmũ rĩu rĩ tondũ thĩna ũkagĩra rĩu ũramba gũthĩnja tondũ menye haha hatirĩ tondũ rĩu ũramba gũthĩnja tondũ haha nĩho hagakorwo atĩrĩrĩ nĩ New Testament thĩinĩ wa thomagwo ũkanjia andũ makanjia gũthambio mwĩrĩ nĩguo ndĩroga atĩrĩrĩ tũrĩ soba ya mwaka rĩu menya haha hakũmwĩra arute nguri already ti harĩa tũgũkiuga already wamba gũthĩnja gaburi rĩu nĩwe ũkũmũrĩria gaburi nĩ gathĩnje rĩu hatirĩ ũndũ tũtangĩka no ndũkũmenya rĩu wamũtarĩria gaburi gathĩnjagwo gakĩ nĩ ekũnyita rĩu amenye ti wega rĩu ũgũkora no wehere rĩu hatingĩkorwo atĩ thani therũ citingĩingĩra thani ĩrĩ therũ citingĩingĩra tondũ kũmenya atĩrĩrĩ igũrũ nĩ rĩarutagwo nakĩ rĩarutagwo atĩa nĩkĩ gĩatũmire Ngai angĩgoka kuga ti thakame nyendete nĩguo yoke kaĩ nĩ atĩa gwathire nĩgetha tikarehe ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ yarĩ covenant nditũ gũkĩra gũthĩnja tondũ atĩrĩrĩ kanjuge injiri ya no sawa tũthiĩ na mbere nĩ injiri ya Jesũ
ndirahuthira mbia muno by the way nĩ mwĩrĩ ndirahuthira muno ndirahuthira indo ndirahuthira kĩ irahuthira mwĩrĩ muno angĩkorwo ti thakame nyendete nĩ kwĩhokera rĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ injiri ya Jesũ nĩ ya kwĩheria ng'ondu icio ciothe no ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanecirie na rĩu ũguo gũcuma mwĩrĩ gwĩtura biũ ũguo kũũhinyĩrĩria rĩu Jesũ hau yani atĩrĩrĩ Jesũ arenda kũhakikisha ndũkanehie ndũkanekore nĩ wĩhĩtie koguo atĩrĩrĩ na nĩguo ndirikana wanyita rĩu ngina vasi icio ciothe tũthomaga cia Jesũ atĩrĩrĩ angĩkorwo mwaiguire nĩ nĩtagũthekathekaga angĩkorwo nĩ mwaiguire Musa niĩ mwanjigua ũhoro wakwa nĩ mũndũ tondũ nĩ ũhoro wakwa ndĩkire no korwo mũtingĩigua ũrĩa Musa augire niĩ no mũtingĩhota tondũ niĩ ũga ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tondũ Jesũ oke mũrĩmo wa injiri rĩu Musa mũrĩmo ũyũ ũngĩhota ku access nginya nĩ maraya nginya nĩ arogi nginya nĩ indo ciothe nĩkuo Musa arĩ yani Musa no hote ku access nĩ mũndũ o wothe na ndũhingĩrĩirio hatirĩ handũ ũhingĩrĩirio ku access injiri ya tuge yani kĩnjuge watho kĩhunjio kĩa Musa hatirĩ handũ ũhingĩrĩirio ũkĩingĩra no rĩrĩ Jesũ ameni haritũĩ thĩinĩ wa process ĩno ya kũhunjia ya gũbatithio ndwĩrwo atĩ ũnyite mathayo 28 na 19 na 20 ũramba ũgatuĩka mũrutwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩiguĩte ũguo wĩ mũrĩmo ũrĩa ũkĩrutwo ũtuĩkaga mũrutwo wa kiugo na kiugo nĩ Jesũ ũgabatithio na nĩ Johana tondũ nĩ haingĩra tarĩ maũndũ matatũ ũguo Johana agĩũka gũgũbatithia tondũ ũbatithio nĩ wa Johana Johana nĩ mũrũrũ anga na Johana nĩwe ũrahũthĩka gũkũringia mwena ũrĩa Johana nĩ araritũha no Johana nĩ araritũha nĩkĩ no ndaritũha gũkĩra Jesũ na nĩguo arauga atĩrĩrĩ niĩ batithanagio na maĩ no he ũroka akamũbatithia na roho na mwaki na roho mwaki na roho akĩrĩrĩ nĩo nĩmetagĩra mwaki nĩ rĩrĩ nĩguo rerwo atĩrĩrĩ wĩrĩtwo ndũkanatharanie rĩu nginya ndũkanaroe wĩrirĩrie ũcio nĩguo mwaki kana nginya ciugo ici ndĩmũheaga nĩguo roho na noguo mwaki injiri ya Jesũ nĩyo mwaki na nĩyo roho nanyita rĩu koguo atĩrĩrĩ mũcemania na Johana nĩyo Johana ndarĩ na injiri Johana hatirĩ kĩndũ kĩrĩ nakĩo agũcokagia watho-inĩ Johana agũcokagia watho-inĩ no Johana nĩ arĩ na thĩna Johana ndendaga wĩta mũthigari mũcemania agũbatithie na nĩ mũndũ na nĩ ũgatithĩrie nendaga atĩa wauga nĩ watiga endaga wambe ũthiĩ ũthiĩ ũcemanie na hongo wage kuoya nĩ manini nona kande ũrĩa ikũritũha nona ũndũ ũrĩa acetete ũndũ ũrĩa acetete ũrĩa wacetwo injirio tondũ nĩ areka ũguo mbayo ndaga Ngai nona ndũgĩhĩtũka ndũgĩthiĩ injiri angĩkorwo kũringana na Johana nĩgetha akũhĩtũkie ndũrabatara kwaria na kanua uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩratigire gũtheria niĩ ndĩratigire kũiya kũringana na Johana wĩgĩtharia arenda atĩrĩrĩ uge wambe ũthiĩ proof nĩ ma wambe ũthiĩ ũcemanie na mũhiki ũcemanie na mũtumia wene ũcio mũtumia ũngĩ wacemania nginya mũtumia ngĩrora nĩ ũkoraga atĩ andũ makiuga atĩ nĩ wacemania na mũtumia wene no nĩwe wa igego rĩaku ũgacemania na mũtumia wa igego rĩaku no nĩ mũtumia wene na mũndũ ĩke ũndũ rĩu gĩkwaribaindi gũbathithio no ti rĩrĩ njuke njuge nĩ ndĩratigire nĩ ndĩna mũhiki ngari atiga ũguo ũroka kuga nĩ ũratigire nĩ kĩndũ
na nä kä ndå tä wagä te gä a kå ia no hä tia wone nä ndo thiru cia kå ia Ndoitie nyone. nä manyita kana å guo nä kora ä kaga ke njuge å guo tondå nä tuge nä må rimå roke tuge njuge mä kora tondå no guo Johana ngä uga må ndå e thibitarä akanja kå honoka tondå nä ona Ndio kuora. Johana ndangä ruta wä ra å cio Johana ekaga atä agä korwo Ngai nä arenda å honoke Ndio wambe å hone å heo chance ya kuhonoka. å heo chance ya gå tharia wage gå tharia å heo chance ya kå ia wage kå ia å heo chance ya kå raga wage kå raga å heo chance ya kå henania wage kå henania å yå nä wa qualify gå batithio nä Johana Ndio. angä ra kwä Jesu ndukana ngeri gå ci maå ndå macio rä u ä yo nä yo injiri complete Ndio. rä u ä tarä nyongerere ä tarä thå kie å kamå tho-inä koguo rä u må ndå å rä a warä kia kå ingä ra kå rä a injiri-inä no riguo watho nä ta andå Tondå rä nä very simple rä u atä rä rä andå arä a me injiri-inä marauga watho nä ta andå nä må ragani nä gä tharia nä må henania rä u na rethani rä a kerä å na rä a kana ndarä å ugaga nä rä athirire yani må ndå rä a ugaga watho nä ta kä ä oigaga nä wathirire no ti å guo å batiä gå korwo atä rä rä watho kå ringana na å rä a wambata nä watuä ka nä tokorwo wä na gathimiti kilo 50 ng'ong'o na må ndå akwä enda gå kå he ihera ya gå kua må gate anyita he må ndå enda gå kå he ihera ya gå kua må gate no wä na gathimiti ko nä ta må ndå wä na GEG akä rwo buata watho very simple ratwa kaä watho nä aramwä atä wanjä ra ndikaire nä ona tagä ciragia kå ia kana okorwo kä rä a mwate kabu må ndå akwä re atä rä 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 ndenda gå kå he injiri å kå nyå nginya cai nona yoane yani å raheo å ndå yani nä å ndå må hå thå må no niguo watho nä å ndå må hå thå må no wä injiri no nä gwatuä kä ra atä rä rä nä gå kä rä injiri okora ä rä a må ndå akoragwo watho arauga wothe ona no injiri tarä tuge atä rä rä bandå kä ndå ngä tångä hå thä ra nä wakinya injiri-inä rä nä ta kå rua tarä u no ici wena å thiä gå gutu kana ngutu ndå gä ka å guo nona å guo he maå ndå mangä å rä onaga atä rä rä ingä korwo ngä ka maå ndå macio nä wana na rä u hä warä biå orona nä guo wä pro å ngä aga gå kurutukana å rä wä pro nona manyita no rå ngä ndå ngä ka å guo yani rä u marä nä maå ndå na å tangä ciria å horo wamo ä ta rä u nä ta watho ä tå hå thä ra må tumia ä watho ä nä ta ruo rwa kå rå må na gå ka kå gä a mwana å rä a å rä a tä wega atä å ngä tå koguo rä u kå gä a mwana rä u aingä ra injiri-inä rä u mwana å yå na angä tuä ka atä no aingä re kå rä å guo no kå rigwo na Nikodemo arigirwo kaä Jesũ renda kå gå ka no njiarwo rä ngä no horo å cio gathira no gathira no gathira rä u ngina aikaragä te mwana å cio angä tuä ka atä ngina nä ekuona harä okä ire nä mehia hatuä ka ngina nä mehia na yatå rakå nä mehia nä kä ruri na gå gä rwo na thani ciothe agä rwo nä gå kua na batie runda ngo magå nä akå rwo kora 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 gå kä rä ria atä anita yani nä å ndå yani rä u gå batiä atä hena watho å gä kinya injiri-inä na nä rä andå rä u hau harä twagä ra kå rä u tå kanjä ragä watho nä wathire wathire kå wathirire na Jesũ raici arakwä ra ngä nä sawa no tuge nä wathirire rå cio no wathirire tondå å rä ndä nä wa å hingirie rä u na ndå ngä ciria gwä ka maå ndå macio rä u ndå ngä hå thä ra minini ä yo yaku yakuga nä wathire tugire wega watho ndå thiraga ithe å rå gamä rä rwo kana å rä oho å rå gamä rä rwo nä å ndå niguo naita na rä u kå rå gamä rwo å kamagå retu å karå gamä rä rwo na nä kå rå gamä rwo kamagå naigua twarå gamä rwo nä getha twä hokeke makä ria niguo angä korwo harä må ici ndå gecoke gå ingä ra gwä ciri kå ia
maundu macio mothe riu na ndureke nyambe nginyi hau uguo ni undu wa hendu na hau turabata hindi ĩyo ĩngĩ rĩ nĩkiuma twĩke twarĩkia ta ithi no nĩtũkambĩka hindi no twamba gwika ino ya gĩtũmi gĩa thakame ya Jesu na nĩ njega mũno gĩtũmi gĩa thakame ya Jesu maũndũ marĩa tũmĩtukanie nĩ tondu he andu matura mamuga tubika Jesu nĩguo Jesu mũsapotaga 100%. Ngai nora ni Jesu no tũrũire nginya mwĩrĩ tiga ciugo nĩguo niĩ nĩ njũĩ ũguo ciugo cia Jesu gwĩciria rĩrĩa kuma rĩrĩa twanjire kũheana ũhoro ngahũthĩra mĩtambo ĩno ya Simon K Jesu ngwĩciria he mũndũ he ciugo thomete nyingĩ ta cia Jesu very true ona nĩcio sapotaga nacio maũndũ mothe ũndũ ũngĩthoma ona kiugo ũndũ wothe ingĩũrio ũndũ wothe nyambaga kũguthũka Jesu aroiga atĩa very true ona tũngĩthoma mũtũmwo fulani tũroreka Jesu nĩ gũthiĩte tũgakora ũyũ rĩ ona arariba maũndũ marĩa Jesu aragia anyway kana akiuga maũndũ make twakĩmwĩra mũkorwo ũguo tũkarorania na Jesu tukauga akuo nĩ ma anyway thank you Lucio nĩ ũrutani ũcio mwega na ndĩna debate ndĩraharĩria gũkũ nene mũno mũthenya ũcio tũkagwĩta kĩvumbi ya kuna Mr. Ndasha ũguo wĩharĩrie wega ngatinda mũgĩnjĩra nĩkĩ mũrarĩrĩria anyway nĩ twathiĩ wega mũno mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria nĩ tũgakorwo tũkĩrora maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ taithi na rĩrĩ ona ũhoro ũcio wa magongona rĩ tũkĩrore magĩrĩrwo kana nĩ magĩrĩrwo nĩ gũkorwo makĩrutwo ta rĩu ũrĩa andũ meragwo marute magongona ma mbeca ndikwenda tũhutie ũhoro ũcio thaa ici reke tũkahutia next time ũguo next time na ndauga twĩna debate hiũ mũno mũno na ndũharĩrĩirie roka rĩ ndũharĩrĩirie roka rĩ ndirĩ ũndũ wothe harĩrĩirie no kũgweta ndagweta nĩ tũgũbanga tũmenye nĩ mũthenya ũrĩkũ mwega tũgagĩũka nĩgetha ũgokorĩte na njoke njuge ũndũ ũmwe nyendaga kuga haha atĩrĩrĩ tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ monaga ta tũrehere Lucio na Ndasha tũtirehaga debate icio nĩguo tũcogere ngũĩ nĩguo tĩtwethe andũ arĩa me mwena wa Lucio wa mbere Ndasha ũmenye Ndasha arenda nĩ he tũcemania na andũ ũguo aingĩ he andũ makoragwo mena muoroto wa andũ mamenye ma very true na hena mũndũ ũkoragwo na muoroto wa kĩrĩa nĩ ma ndaciao rĩu nĩ tofauti ona Ndasha no wakwenda andũ mamenye ma nĩma tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ-inĩ na namuona nake show-inĩ ũguo rĩ rĩmwe rĩ tondũ nĩ nyonaga andũ amwe ona rĩngĩ ũkona mũndũ ũcio gĩkomenti rĩ areciria nĩ ta campaign tũreka nĩ ta ũrĩa ũkoraga Ruto ena andũ ake na Gachagua na andũ ake nona it is not kiugo tureka ni kumenya ma nigetha riri horo utige gukaranĩrio kwĩ mũndũ uthikagĩria Ndasha aracoka kũnjigua very true ariguo niko turoranĩrwo he mũndũ unjiguaga aigue Ndasha na out of that ri maũndũ macio no merĩ atĩ marĩrĩrio ikĩra ithabu amenya ũrĩa gwĩka we kana harĩa tũkũigua nĩ tũiguana ithuothe rĩ tũgoka into an agreement tũkoga ho nĩ tũiguana twagĩrĩirwo nĩ gũikara no nona ũguo rĩ tũtiukaga haha gwĩka campaign ta ici ũguo ti kana siasa tũkoragwo tũkĩenda kwarĩrĩria tũmenye ma na nĩ ũndũ mwega mũno it is very healthy gũikara haha tũkĩarĩrĩria kiugo kĩa Ngai gũkĩra gũikara haha thĩ kwarĩrĩria maũndũ matarĩ kĩguni rĩngĩ ma gũkũ thĩ so kana ma ũteti so hau nĩ ngwendaga kuga ũguo Lucio nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe tũcoke tũrĩkie namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 yes so nĩtwĩkĩte nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno na Simon nĩ ũthiaga ũkagĩa thĩna nĩkoraga mũndũ arorire video ya mbere nanyita andũ matirathi manyitĩte ũhoro mũndũ ona video kwĩna andũ manona video ya mbere teno maigua ũguo yatarĩrio makinyĩra video ingĩ nyingĩ magetha rĩu kwĩ mũndũ wonaga ndarĩ na time ĩyo kauga atĩ kũhũra thimũ anjũrie atĩa ũngĩhota gũtarĩria mũndũ atĩa video icio yani ndũngĩhota gũtarĩria na tiga ũguo ta rĩu no njuge ngũtarĩrie nanyita nĩwe menya nĩ andũ ngiri mangiuga ndĩmatarĩrie nĩ andũ aingĩ video ĩno tũreka haha no hote ndũngĩhota na nĩkĩo ciĩkĩragwo cika-uploadwo video icio igatũra ho kaba mũndũ ona ũhoro aigua hena ũndũ ũngĩarenda kũmenya rĩ ni tondũ video ici nĩ ciarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno kaba kũrĩa kũria atĩ ĩndĩ mũrĩ mwarĩrĩria ũhoro mũna thiĩ ũrore hau video-inĩ icio
Ndiguo no ru ndungihota gutareria mundu maundu macio mothe atakigeta taru gutire na makiri ma video mitambo-ini no gutire na makiri ma video igana nyingi ejuge igana ta kuma miaka na mithiru twigite video igana na he hindi twekaga wiki imwe ta video maita matatu twina live twina ni nyingi muno koguo yakiri maundu maingi muno mataririo niguo ona maundu mangi akiri kuona tuonaga riu andu ni moka mathinyithite riu mundu akona video iria atene ndeguthikiria tugeka uhoro ucio tukauteterithia ringi na ringi niguo riu riu mundu ndangiuka thaa ici uguo anjie gubuata guthikiriria ata ringi ngira mundu ungi ni mbara nayo arenda tuthie na pace yake tutingie arerio yona na taringi ni gutwaririria iyo no ndarenda guthikiria video ya iyo niguo arenda riu twike agitwatha is it possible tutingie koguo video yari ho tuge twekire last week riu ni ororia undu munai areria ikoro kana wikire uguo konda tutingie koguo akireta video yaritio horo ucio nima twanyita ringi na ringi mundu ni akoheanite namba ati akoria atiriri yandikore naye ona kwandikira message yandikore na riha na andu aingi ni manjuragia uguo tondu mundu atuge akiheana uhoro handu akonjuria yandikore na riha ni kumwandikira rihana ndeciragia ona nona wanyita noti ni mundu arenda ni message twandikane message uguo tuchati na ndenda ndimutaririe uhoro ungitaririo video-ini ithaa na nuthu tukarikia ri mutingirikia agikorwo ni ngutwarithagia ngari ni nguthii kuria nguthiaga nduguthii agikorwo ni tuguthia kuheana uhoro uyu ni tuguthii ni akora ni akati riu koguo no ne atirire ndauga tondu mundu no ne ndaheana namba afu ringi na ringi maita maingi ni thomaga message ngona iyo ngona message 10 ta ciahanana ngeka video nima ndugutinda ugicoka ngacokia riu mundu ucio taringi mundu ucio ni murakaru ona ndarathikiria video niguo aho ndia mucokeirie message iria ciuka ni nyingi na he kiuria maita maigana ona taru ni Saturday ri anga Sunday ri he ndeciririe ore mundu athia video thimu-ini uguo ndirakoraga message WhatsApp cia mweri wa mugwanja na taru he andu ndiracokeirie no ko marugire ni matharau ona ngikunia ngakora mundu ni athichatite mweri wa mugwanja tondu guthia ati rucio taru rona tha ici ni thindire hathi ni ndona thimu yakwa ndirahurwo muno weisi ndauma haha ndaingira shoot ingi niguo ndauma shoot iyo ri ni nguthi mihango ingi ndinayo ndikuona time ya kuoya thimu kuingira WhatsApp-ini nona na no guthia ikora ni ugukinya nyumba we muno gupio uthii ukomete nona rucio ngiukira ngithikorora message icio ri ukona ni message nyingi muno njokiria ngahota niguo one guthia ngihuriro thimu ni mundu twarie ndaika tu ti uguo ona ngikihingura riri ni wanahingura ni ndanahingura message ungithoma ikahurwo ukariga ko ni nguthomete mundu ucio no wa mubruti rutha njira rucio ri the same taru mothe ri ni video manyumba tutiahuranira tucemania studio gigi by the way no tukao twi hau ona ndikuonete time ya kurora message iria ci haha nona taru ni ngwire kaundu he mundu urekire uguo muthenya ungi airega ahuririe nga mweri wa kaigana akindumira message arakihura kija riri kinyambe thi tauni ni tukwara ni he maundu nyonete niguo maundu maria ate uraria ndanaguo ri no kinyambe thi tauni ni gwika atia tutiaraniirie riu ri ni ndakira uguo he muthenya mo njiraga ngaikuruka guku thi ngoka nyambatite message ciothe ndorete ciothe ngoka ndoketie ciothe itekuruga ona imwe kuma thi ti kuma iguru riu kuma thi ngoka ngiriete ciothe uguo ngatigirira riu message iria ciatigara tuge ni no kore 2 weeks kana 3 weeks ukona ndacokia message ta cia ngina mweri mugima ukona ta mieri iri ni ndacokia message ciothe uguo ukona atiriri ona he mundu wanyandikiire
ngacokia kiuria giki ni gikuka haha iguru uguo gathoma uguo ni uguthi uguo ni ukuona kiuria ta kiugo ukora ni hahituka ni hahituka uguo ngona muru wacokia kinyandike atiri ulijibu asanti kwa video ulijibu ando ingi bakona ulijibu kama ni sawa uguo riu kire gikiguire muthuri wanjirite ndekethie tauni ndire tukwaraniria ngimwira ati riu ani ni taithaga wiki ta igiri ngimwira tutiaraniirie ndacokirio ni mwari alikufa we anema ngayeni na mundu cio akihuthagira thimu yo gwagikira status na mundu cio agithikirwo riu akiri muthike alikufa pole sana bethe rimwe mundu enaga undu important ri kaba kuraga thimu na ri ajirie tini ajirie tiriri undu me message ndi handu ndauma ngimuhurira akijira atiriri ndamba korwo ndathie ndainegena-ini reke thie tauni ndaima nguhuri ngimwira ni sa riu njikarangite uguo riu ni ndona ni sawa riu ngithi ngira message ndathie ndamwira ni sawa akijira thayo yo ndikiri atia ndihingure ndiguthiru message uguo nigetha ithirite yo uguo tarutha uguo tuge tha no ngorwo ndina ta magana ici ndina 273 ni ngeretie muno ni ciko cie nyingi ati cia grupu cia grupu ici cia mundu kiumbe ona cio ka 274 ni yakinya ingi wanyita ngathi njoketie tuge ni ukora mundu rumanite wigakinya yake ni wakinya hari we gukora mundu ti muhoreri kana ugikora riri mundu ngikakinya tuge message uguo ndu we understand maundu riu kinyita message nyingi ni understand maundu macio ugikinya message ni yake uguo already ni akuhurire thimu na kwira kandi heana namba yake na ndicokagia message by the way niguo hau ni nyendaga andu maka understand ona ningi kuri taru ugo ni kuri message kiona ni ndumagirwo ngona message ino ndirabatara kwandikwo uguo mundu arabatara kuhurirwo thimu kariganirwo na message ni wihite atia ringi no korwo no wahurirwo no watumirwo message no ingira ugithoma ri no wahurirwo gathimu kana he undu ungi woka uguo ringi ri no wega riria mundu no ndo very important ringi renda guku delivery it is good to call so anyway ngai amurathime muno na thayo ni undu wa Mr. Rusho gugikorwo no yana namba ya thimu ni oringi ni 0705 567 kuna taru kuna murata kuma tizeni ajira pole kwa kusumbua duje unaweza kuongea he mundu aba na thimu ya huru haha uguo acoka ningi oria no twarie Rusho uguo very true thayo mugira ihinda riega mwona mwetekera wathika. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini
eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici gire nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meko ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 3313 karibuni sana. Yes, ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi na twi haha twita kambuni ya Tayari Lands and Housing ni njitagwo Simon K na agakirugamirwo ni kambuni ino na ndikimwiraga mwatuona handu ta haha mukamenya twina maundu meru maundu tumureheire maundu mega muno umuthi mugunda uria twinaguo ni ndirona wi handu hega muno tondu ndarora uguo ndirona rami haria na handu haha ndirona hehega muno na kuma rami-ini ona kamori ni ndakuruta max tondu ranjirite hau no anga mitanga 400 ici mita 400 haha ona ni hakinyumeri eti hakuhe muno ni hakuhe muno na rami na ni kundu kwega muno na ni undu woguo riu ni ngwitikira tugeithio ni kamori na director cokia tugeithie na tutaririe kundu guku rio kuhana karibu sana asante kamori geithia eroreri aitu yes mwiroreri wa Simon K TV tumacokerie ngatho Simon muno nyambende mageithie ni njui Ngai no amaigite wega niguo twari nao January ngiciria mugunda wa mbere twendirie January ta 5 hau niguo twamerire ni mwaka wa kwigwatira na aria maturumirire Simon riu gutire mundu utegurire kindu nima na Ngai ni aratuteithirie mwaka ucio ni twendia product njega muno migunda tukahota kiria marenda Ngai agatuteithia tugacemania nakio niguo ndikimageithie ndimacokerie ngatho na ndimere umuthi twi kundu gwitagwo Kithioko director ne gukorwo agitutariria no haha ni haria twina view ya town ona turugamite haha kuria nikuo Kithioko koguo guku ni Kithioko phase 4 director be agitutaririe njui no ndiricoka haha Simon K yes karibu sana director kigeithia roreri ucoke tutaririe tumenye twi ku muthenya wa umuthi riu Simon andu no kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani niguo o riria twirigaine nginya riu na ningi ona makirio toguo kamori iga turorete gutiriha mwaka niguo ni tha cia Ngai ti uhoti witu niguo koguo na ithu ni tuwe customer itu othe o haria mari niguo ti Ngai ni amaigite na akamamenyerera niguo tondu kuma hindi tutikeiguite uru wonekanite na tugacokeria Ngai ngatho ni undu woguo niguo riu Simon tukoretwo o miethere gwetha mukerwo niguo turakoretwo twerwo Simon ni customers niguo turenda twa raithi niguo mwatwethagira niguo turaguthukana haha hegwitwo kwa mthos turamarehera product Simon maracia na ihenya muno niguo muno tugacokeria Ngai ngatho ni undu woguo niguo he project turakoretwo twendia haha maraiga turenda hau niguo na githe toho tukiri Simon no ho turi niguo koguo ni tugikoretwo tuking'ang'ana o toria twaigire twi at their service very true kindu kiria marenda ni tukung'ang'ana rimwe ni turemagwo to ni iragithiga kiaga no riria cioneka tukageria muno makiria gwika atia ku make sure tuona product yo niguo riu ino Simon ri ona ndire na maundu maingi tondu toria ngwiraga wi haria Nairobi wi Thika oya ngari irathie moja kwa moja kinya Mwingi
uke nayo ukore tauni imwe nene muno itagwo tauni ya Matu ndanakwira Matu ndigwiciria gwi kindu itari gutiri kindu itari gutie kindu Matu itari wona waima kiria kuria gwitagwo tauni ya Matu riu umenye ni kurora urorete gukinya niguo uke nginya handu hetagwo Githioko wakinya Githioko tauni uguikurukirira hanini uri oramine wambatirire niguo wambatirira ukorega center ke hau getagwo Beria niguo mugunda ucio hau niguo ha tukinyange riu ngukuria Saimo riu barati weria ino ya Arami highway Garissa road iyo area niguo iyo ti ya kuingira niguo iria ti thitima niguo mai ni ngwiraga haha twina Songea niguo taru ungienda kirimo kinene opposite haria he mundu wina bohuru no kwaria mukwaria niguo ino ni kanitha niguo iria ni tauni mathukuru thoko Githioko njira ni kingigiria wikare gutire kindu kingigiria wikare guku gutire no wigwatire na kana ni thaa thita cio tuku thaa cigana gutire thaa utangiingira mucii niguo koguo Saimo toria turera andu aya riu indo ici ni irathi kinyihaga niguo haha ona ni wira uria turarutire kuhona very true koguo tukamera igirirai riu niguo aria na Kamori na wakota na kindu kiu gikuigana gika atia na haha Saimo hatiri undu utangika no hakohe commercial no kuiga residential taru ni njira andu aingi muno uka wake ka warehouse haha niguo hindi ya magetho ya mbembe ona mbembe icio ndugatinde ati ugietha thoko aria na Kamori niguo mbembe atacainĩrorio wiki aria na Kamori for real Kamori wa ona ũngĩ haha orori niguo rori tani 17 aria na Kamori niguo koguo ri tukira andu turagwethera haha uri ogwika product iri okuruta hau Saimo niguo aria na Kamori product iri okuruta aria na Kamori niguo okay niguo riu ri koguo tukamera ukai na mundu ndagetikire mwaka uyu thire kwi andu aingi metwiga makona turia twitaga atia tundu turi urenda kuhingia resolution twa mwaka mweru na ni aingi muno maigite gukirika niguo kea ona ungiaga kurikia ri aria na Kamori niguo Kamori ni ngoria nawe ni undu wa haha no nginya unyitithanirie tuigana ona niguo riu ri andu aitu me karibu muno niguo na Ngai amarathima muno magipurpose guka kuigithia na ithuĩ amen thengiũ muno director noguo waria ni uhoro wa handu haha ni handu hega muno mundu ungiuria handu angiaka mundu ungiuria handu angiaka tunyumba twa taruire ni thiti nyumba cia gukomborithia ci haha mundu ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia handu ha guikara Arami haha na ni ndona andu ni magite tumicii twega muno haha by the way guku ni kundu ungiuka no seto wega muno ona ungiuka unyithania twa twaku tunari niki kingi urenda itima ci haha maundu mothe mego gukithioka nayo wi haha na ni nyonaga ina maundu maingi muno so na mwenye haru ni gatagate wa Matu na Mwingi uguo wina tauni igiri njega nene so mwe karibu sana reke tuigue Kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so Kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Saimo ri ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Saimo mugunda uyu uguo turendia mama ndugare ndwagirire kuma uguo
gutire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Saimo tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na ofa ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uri ukuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kĩorio kũgũra na installment tugagethe 50,000 ici ingĩbange gĩtiribũ kĩa mĩeri 6 arĩkie kũrĩha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingĩ hau asa no toguo ndĩrakwĩra ĩno nĩ Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu ukwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithuĩ kambuni area itare ya thama office niguo koguo ndimere turi haria Mco Plaza tukoragwo 3rd floor room 302 niguo na Saimo ni ngwenda gukurequest andu aya tumere riu ari othe magurite mbere yo maiyere taito niguo tondu taito ni nyingi muno office niguo koguo mundu utari na thire gwitu na ni urikitie kuriha reke tutanathie Christmas moke magire taito niguo yes thank you muno Mr. Kamori na ngwiciria ni muigua hau ati kambuni ya tayari no yo tari ya cenjia office na ugikora ringi kambuni nyingi iria citunyaga andu migunda maikaraga magicenjagia office na marito guku ihinda riu riothe no Mco Plaza na ritwa no riria na handu haha arata akwa neroreria kwa ndimucokerere o ringi ni handu hega muno ona ngwiciria ringi mundu ungithikiriria wega no igue hu cia ngari rami haha ni urandi kuka gukwendia 180 guka kwendia 250 taici turendiria ni Christmas offer uguo ri mwi karibu sana handu haha ni hega muno na ndigwiciria hena cia nyingi uguo we wona video no urathimo no amahe namba ya thimu 0715 999909 kana ucere kuria office nigetha tutanarugia mwaka ukorwo at least ni wegwatira na kindu giaku kana ugikorwo wina kanya mungiuga atiriri mwaka uyu ungigaka ngukiriha deposit ya 50 meri 6 ndihe at least by mweri 6 ugakorwo wina gataito gaku so mko karibu sana director ukimugire uhoro riu no gukiuga Ngai amarathime eka undu ndaigua Kamori ariganirwo no yo araigite mundu wothe ukugura tufroti tutu twiri cash niguo kamutindika na drome ya Christmas we ukiamba ngere drome we cash igere cash drome kamutindika na ndugwe kate agera tu wanwite igire Saimo gera moda na drome ya thiguku kai guku gwe kwega ate ama ai director na riho ni mungiani ni consider tondu ari ngigurite tarone na guku ni ndigithirie utingia kendi Kamori yani uraji modo mothe Kamori hau ni hega muno by the way ugo wagora broti igire ndurume ya Christmas that is very nice thank you muno ni ndu oguo director ni ndu wa gutwiciria Christmas God bless you so much Ngai amurathime muno na ni tumwendete tondu mwaka ucio ni mwaturehe wega mwita tayari na tukitio wega kuma hindi ria twambiriirie na nginya na mwaka uyu ungi ni njui no tuguthio ro uguo wega so God bless you so much erori itu tumwendete muno na mugene ihinda riega mukihure thimu iyo nigetha broti citigagithire mwaka uthire na ndunagia na kindu giaku asanteni sana thank you